Thaa inya cia kĩroko, gĩkundi kĩnene kĩa andũ gĩkinyĩte mocarĩ-inĩ ya Chiromo nĩguo kũrora kana nĩ megũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa Naivasha. Otieno Owuor. Family yake iko hapa. Tafadhali. Ũmwe wa andũ acio nĩ Julia Njeri na andũ a nyũmba yake magĩũka gwetha mwĩrĩ wa mwana wao Francis Ndung'u. Kũratuĩka atĩ Ndung'u aarĩ hamwe na aihwa ake ngari-inĩ ĩmwe makiuma Molo, no makinya Naikuru akiuma ngari-inĩ ĩrĩa maarĩ agĩcoka Molo kũgĩra kĩndũ ariganĩirwo na thutha kũingĩra ngari-inĩ ĩrĩa yatũnganire na mũtino. Acoka nĩ kũu stage rĩ, aya me mbere marathiaga, nĩguo aracokire arahaica ngari. Rĩu aya me mbere nĩguo brother yake aramũhũrĩire thimũ rĩa mũico, aramwĩra ndĩ Naivasha, mathaa ma thaa ithatũ-inĩ ũguo igĩthiĩ ithiĩte na mbere. Rĩu kumania na hau, twacoka kũmũhũrĩra thimũ, aratuĩkire mũteja, gwata rũcinĩ, gwata nginya thaa ici. Na gũkũ Julia agĩeterera kuona kana nĩ egũtambũra mwĩrĩ wa mwana wake, thirikari nĩ yanĩrĩire mĩĩrĩ ĩyo yothe 34 ĩgwĩkwo ũthuthuria wa DNA kana nĩ yanangĩkĩte kana ca. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ na mũtino ta wa Garissa, kwĩ hingo twarĩ na na andũ bamĩrĩ ĩmwe yoire mwĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ watuĩkĩte nĩ mauga nĩguo mwĩrĩ wao, twacokire gũtigwo na mwĩrĩ ũmwe haha, na ũgĩtuĩka mwĩrĩ ũngĩ watwarĩtwo ũgĩtwarwo kũndũ gũtarĩ kuo. Itua rĩa thirikari atĩ mĩrĩ yothe no nginyagia ĩtambũrĩkane na njĩra ya DNA rĩgũcũngĩrĩria bamĩrĩ ici gweterera kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ ona makĩria nĩguo kũgĩa na mweke wa kũhurũkia endwa ao. Itua rĩrĩ nĩ rĩrurumũrĩte mawoni matiganĩte kuma kũrĩ bamĩrĩ ici. Mĩrĩ itũ nĩ tũmĩũĩ ona mangĩtwĩta matatwĩkĩte DNA ithuĩ nĩ tũmĩũĩ mĩrĩ itũ na ndĩhĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩtũhinyĩrĩria mũno. No wega nĩgetha mũndũ anengerwo mwĩrĩ ũrĩa wĩ wake ona gũtuĩka nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhĩka. Matige kwaria ũhoro wa wiki igĩrĩ tondũ wiki igĩrĩ andũ no marabatara marĩe aya me muoyo. Nakuo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa arwaru atatũ mararigitagwo, ũmwe wa arwaru acio nĩ akuĩte kumana na ngurara njũru cia mahĩa na gũkinyĩria arĩa makuĩte 41. This morning one of them succumbed to the burns because the burns were over 80% and therefore as a result of that we lost the patient. Angĩ erĩ no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani ona gũtuĩka ũmwe wao arĩ hatĩka-inĩ nene makĩria. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Monica Kaguni.